Na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa gatatũ. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, "Waiting for Deaths", ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa maũndũ ũrĩa mataikarĩte wega. Ngathĩti ĩno ĩkoiga ũyũ nĩ mũtino mweterere, na riboti nĩ ikoretwo ikĩandĩkwo, mĩkana ĩkarutwo nĩ ataaramu ĩgiĩ kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson Airport. Gũkũ maũndũ matikaire wega, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa maũndũ maikaire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Nĩ ta mũtino ũrĩũka gwĩkĩka, na hĩndĩ ĩyo mũtino wekĩka, of course mũtino ũgĩũkaga na ikuũ, hĩndĩ ĩyo no ũkorwo nĩguo andũ magagĩkahanyũka kuga maũndũ maingĩ. No ngathĩti ĩno ĩroiga ataaramu nĩ matũire moigĩte maũndũ matirathiĩ wega kũndũ gũkũ. Nĩ gũkoretwo gũkĩambatio manyũmba, na manyũmba maya marambatio nĩ andũ megatũ na magacoka magakwo njĩra-inĩ cia rĩũmbũkĩro rĩa ndege. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ndeto ndikĩru, "State House budget doubles to 17 billion", atĩ mbeca na budget ya State House no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Nĩ ngũtarĩria ndeto icio tondũ nĩ ndeto iratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, "Gachagua Kindiki battle for Mount Kenya supremacy", atĩ Deputy President Kithure Kindiki ũndũ ũmwe na Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua aya no marathiĩ na mbere na gũtitimonanĩra uge na ũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ gwĩkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ, no ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria kambĩini iria tũgwĩkorwo tũkĩona o rĩu tũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ici nĩ kambĩini igũkorwo irĩ nene, nĩ kambĩini igũkorwo irĩ njakanu. Maũndũ bado maũndũ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmona, tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo kĩ ũingĩ wa kura, na gũkũ nĩ kũratanywo nĩkuo gũgũgĩkorwo kwĩna ũcindani ũmwe mũnene mũno. Ona kũrĩ andũ makoretwo makiuga gĩthurano kĩa president nĩ gĩgatuithanĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkĩrĩ ũguo, kũndũ gũkũ ngucanio nĩ ĩgũgĩkorwo ĩrĩ nene. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ kũrutĩtwo mĩkana, riboti nĩ ciandĩkĩtwo na ikandĩkwo nĩ ataaramu, ona gwĩkĩtwo maũndũ maya mothe, maũndũ maya mothe magacoka gũkirĩrwo oro ũguo. Koguo riboti ona ataaramu makoretwo makĩaria, maũndũ matirĩ maũndũ manene makoretwo magĩkwo. Riboti ya ica ikuhĩ nĩ ĩrarekereirio kiumia gĩthiru, na riboti ĩno nĩ ĩrarĩtie ũhoro wa kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson. Gũkũ no manyũmba ma ngoroba makoretwo makĩambatio, na kũratuĩka manyũmba maya ma ngoroba makoretwo magĩakwo njĩra-inĩ ya rĩũmbũkĩro rĩa ndege, o rĩrĩa ona kĩharo gĩkĩ kĩo kĩenyewe kũratuĩka nĩ kĩrekereirio, na kĩharo gĩkĩ gĩkahana kĩgĩgĩ oro ũguo. Rĩu ataaramu o rĩngĩ nĩ marutĩte mũkana, makoiga haha nĩ mũtino tũkomereirie, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka mũtino mũnene wa kĩbũrũri. No kama kawaida Kenya, mĩario yaragio hĩndĩ ĩrĩa gwathũka, hĩndĩ ĩrĩa gwathũka na mũtino wekĩka, na hihi ona maũndũ moneka maikuũ, hĩndĩ ĩyo nĩkuo gũkaga gũkario gĩthũngũ kĩingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wiguaga ateti magĩhanyũka kuga nĩ tũbangĩte, nĩ tũgeka, ona nĩ tũrendaga gwĩka, na maũndũ macio mothe mokaga thutha mũtheri, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathire na mbere na gũthũka. Maũndũ mothe marĩkia kwĩrwo na gĩthũngũ kĩarĩkia kwario, magacoka o ta kawaida. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson Airport nĩ kĩharo kĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno harĩ iharo iria ciĩtagwo cia general aviation. Kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno. Ngathĩti ĩno ĩraiga kĩharo gĩkĩ nĩ kĩũmbũkagĩrwo nĩ ndege 120,000 oro mwaka, kana tuge thabarĩ ta 120,000 oro mwaka. Ici nĩ thabarĩ kana nĩ ndege cia gũthiĩ thabarĩ nguhĩ. No mũno gũkũ nokuo gũkoragwo na rĩũmbĩkĩro rĩa thabarĩ cia ũrutani wa ũmbũkia wa ndege, na kĩharo gĩkĩ, ngathĩti ĩno ĩraiga, rĩu nĩ kĩgĩgĩ na kĩhana thĩna mũtheri. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩtiganĩirio oro ũguo, na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kĩharo gĩkĩ thaa ici gũkĩhana tarĩ mũtino wetereire. Kwĩ riboti yarutirwo mwaka wa 2023, na riboti ĩyo nĩyo yoigĩte atĩ iharo cia ndege bũrũri-inĩ wa Kenya itiikaire wega, na mũno kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson kĩorotetwo na gĩkorotwo na njĩra ya mwanya. Riboti ĩyo yandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ, technical committee, yandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ataaramu, na nĩyo ĩgĩte atĩ ciũmbũkĩro cia kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa Wilson atĩ nĩ thũkanu. Na ona riboti ĩno nĩyo ĩgĩte atĩ kũngĩthiĩ ũguo maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũka, tondũ riboti ĩno yarĩ na ũrikĩru wa maũndũ, na nĩyo igaga gũkũ nginya mĩbaibũ ya maĩ nĩ ĩbuthĩte, na mĩbaibũ ĩno ĩkaregera kũndũ kũingĩ gũkoretwo gũgĩtherera maĩ oro ũguo, na atĩ nginya mabati na mambarita mothe nĩ marĩkĩtie kũhobokana nĩ ũndũ wa ũgacu na gũkũra mũno, na gũkũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatua kura ona kura gatanja. Maya mothe magatuĩka maũndũ ũgwati kũrĩ kĩharo gĩkoragwo na thabarĩ itanyihĩire 120,000 cia ndege oro mwaka. Thutha wa riboti ĩno kwandĩkwo, Nĩ gwacokire gwĩkĩka kĩũndũ kĩonanĩtie wega atĩ ataaramu arĩa mandĩkĩte riboti ĩno nĩ andũ moĩ ũrĩa moigaga. Maũndũ maya mekĩkire kũrĩ Machi 5 mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo ndege igĩrĩ oro gũkũ nĩ ciacokire kũgũthanĩra rĩera-inĩ na pilot erĩ magĩcoka gũte mĩoyo yao. Ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũtino ũyũ wa mwanya nĩ ciahanire kai kũhithanio, no rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ ĩkoretwo na riboti nginyanĩru ĩgiĩ maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte. Kwarĩ mũthenya wa kerĩ mweri 5 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2024. Maũndũ maya mekĩkire thaa 3 na ndagĩka 34. Ndege iria ciagũthanĩte nĩ ndege igĩrĩ nini, mũthemba wa ndege ĩmwe wetagwo Cessna na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Bombardier Dash 8. Ĩno Cessna yarĩ ndege ya ũbundithania wa ũtwarithia wa ndege na nĩyo yarĩ na andũ erĩ, na ĩno ĩngĩ ĩtagwo Bombardier nĩ ndege ya ũkui wa kawaida, nayo hĩndĩ ya mũtino ũyũ yarĩ ndege yarĩ na andũ 44. Cessna ĩno yarĩ ya kambuni ĩtagwo 99 Flying School na yakoretwo o hĩndĩ yombũka kĩũmbũkĩro-inĩ kĩa mũgwanja kĩa Wilson Airport, yombũkĩte kĩndũ ta thaa 2:30 cia rũcinĩ. Thĩinĩ wa ndege ĩno yarĩ na instructor mwanake warĩ mwĩthĩ wa mĩaka 25 ũrĩa warĩ na mũrutwo wa mĩaka 20. Mũrutwo wa mĩaka 20 nĩwe wabundithagio maũndũ maya ma ũmbũkia wa ndege. Ũyũ instructor ona gũtuĩka arĩ o mũndũ mwĩthĩ arĩ na ũhĩgĩrĩru wa wĩra tondũ arĩ na experience ya kũmbũkia ndege mathaa 673. No kĩndũ ningĩ ta thaa 3:11 ndege ĩno ĩngĩ yathiaga Ukunda, ĩno ĩngĩ ĩgwetete ĩtagwo Dash 8 yathiaga Ukunda, nĩguo nayo yacokire kũhoya rũtha rwa kũmbũka, na magĩcoka kũheo rũtha nĩgetha mathiĩ rĩera-inĩ. No ro hĩndĩ ĩyo gatege gaka kangĩ kanini gaka ngũgwetete ka ũbundithania gaka getagwo Cessna nako no kendĩtwo kũmbũka. Hĩndĩ ĩrĩa marabundithania mombũkaga makomba makomboka rĩngĩ makomba, koguo gakoretwo komba, na rĩu ningĩ gagĩcoka kũhoya rũtha rwa gũcoka rĩera-inĩ na gagĩcoka kũheo rũtha onako gakĩrwo gacoke rĩera-inĩ. Maũndũ maya mothe nĩ macokire kuonekana mekĩtwo kĩmahĩtia thutha wa ndagĩka 2 nĩrĩo ndege icio igĩrĩ ciacokire kũgũthana, na ciagũthanĩire fiti 6100 kũrĩa rĩera-inĩ nĩ ta mairo 1 igũrũ wa rĩera. Gaka ka ũbundithania gokire kagũthĩte ndege ĩno nene nene ĩtagwo Bombardier ĩno yakuĩte andũ 48. Mũtwarithia wa ndege ĩno ĩno nene nene nĩ oigaga ũrĩa maiguire mũraramo wa ndege ĩkĩminjũrũrũkio rĩera-inĩ, na ndege ĩno kũratuĩka ona gũtuĩka nĩ yakĩgũthĩtwo nĩ yahotire gũcoka kũhorera na ĩgĩcoka gũka thĩ o kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wilson. Gaka kanini ga Cessna ko nĩ konire ũru na pilot ũyũ wabundithanagia na mũrutwo wake, acio nĩo macokire gũte mĩoyo yao. Mahĩtia mothe gũkoneka marĩ ma air traffic controller, abatie atĩ acerithĩrie ndege ĩno nene nene na sekondi 30. Koguo sekondi 30 gũka nĩ maũndũ ma ũtwarithia wa ndege. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno, korwo nĩ acerithĩirie ndege ĩyo na sekondi 30 mũtino ũcio ndũngĩekĩkire. No nake air traffic controller ona nĩ kũratuĩka ona mahĩtia me make ti mahĩtia make matheri. Nĩ kũratuĩka atĩ level ya impunity gũkũ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson ĩkoragwo ĩrĩ nene, o atĩ andũ amwe megatũ ona matihũthagĩra mĩtaratara ya gũkorwo makĩaria na kũrĩa wabici cia control makĩhũthĩra radio calls, atĩ mahũthagĩra thimũ ciao cia kawaida, matihũthagĩra radio kuga atĩ maheo rũtha rwa kũmbũka kana kũmba ihenya ihenya. Aya nĩ andũ arĩa megatũ arĩa mahũthagĩra kĩharo gĩkĩ, mahũthagĩra thimũ ciao kuga niĩ ndirenda gweterera, ona ndirenda kũrũmĩrĩra mĩtaratara, ndĩrenda kũmba kana ndĩrenda kũmbũka o thaa ici thaa ici. No na thĩna mũnene ti ũcio, thĩna nĩ atĩ manyũmba makoretwo magĩakwo na makoretwo makĩambatio manyũmba ma ngoroba, na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ruti ya ndege ya mũhiano kuma kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, na ĩno nĩ ruti ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka mũno, atĩ rĩu nĩ ĩritũhĩte nĩ ũndũ wa manyũmba maraihu maraihu gũkorwo no marambatio. No mũgwĩka atĩa arĩa marakoretwo magĩaka manyũmba maya? Ti andũ mangĩgĩkorwo makĩhutĩka tondũ nĩ andũ meuge na andũ megatũ thirikari-inĩ. Nĩkĩo gũkũ no mũtino ũrathiĩ na mbere na kwĩyongerera, nyũmba no kwambatio irambatio, na arĩa marambatia nyũmba ici ti andũ mangĩhota kuoroteka, nĩ andũ makĩrĩ na uge na andũ hihi makĩoine na andũ arĩa makĩrĩ na uge thirikari-inĩ. No ona mũno thĩna ũmwe nĩ atĩ he nyũmba njerũ ĩno ya mĩcemanio ya Bomas, ĩno nĩ nyũmba ĩrakwo. Nyũmba ĩno ĩrakwo nĩ mũtaki wĩtagwo Sumatrism, na thaa ici ũguo kũratuĩka kwĩna crane cia mĩako itambũrũkĩte mita 85 rĩera-inĩ, na ona gũtuĩka rũhonge rwa Kenya Civil Aviation Authority nĩ moigĩte nyũmba ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo tondũ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhumbũkĩra kana ĩkĩhumbĩra kĩũmbũkĩro na gĩcukĩro kĩa ndege. Nĩ kũratuĩka rũhonge rũrũ rwa KCAA nĩ merirwo methere ndege ruti njerũ, nyũmba ndĩrarũgama. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege. Ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtuĩka mũtino mũnene, no ona ataaramu marutĩte mĩkana ĩno yothe gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũrĩcoka gwĩkĩka nĩguo ũrĩona abithaa gĩthirikari mahanyũkĩte na kana kwaria maũndũ maingĩ, no magoka kwaria hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩkirie gũthũka. Na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, no itanacoka ngathĩti-inĩ, angĩkorwo nĩ wenda mbeca cia naihenya nĩgetha ũhingie kabata wĩ nako na hihi nĩ ũrarigwo nĩ nako, we nĩwe twenda kwĩra ũhoro wa mbere app. Aya nĩ marakwehereria pressure tondũ nĩ marakũnengereria ngombo straight to your M-Pesa, igathiĩ nginyagia thimũ-inĩ yaku, na no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 100,000. Ũtanoya rũni nĩ wambaga kuonio ũra qualify gũkorwo ũkĩheo mbeca cigana, na ũrabatara o M-Pesa statement nĩgetha mamenye mũigana wa mbeca iria mangĩkũnengereria. Angĩkorwo ndũrĩ na mbere app, ũkũingĩra thĩinĩ wa Google Play Store ũmĩethe, na angĩkorwo wĩna bata wĩtie mbeca nĩ ũkũnengererio oro na ihenya. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, ahũri a biacara arĩa makoragwo kũrĩa Kamĩtĩ Road na arĩa marutagĩra wĩra wao kũrĩa mwena wa Roysambu mũthenya wa ira, marokĩrire gũkorwo gũtũngwo nĩ kĩmako kĩnene mũno thutha wa biacara ciao ciothe kũmomorwo mũthenya wa ira, gũgĩũka gũkĩa iramomoretwo ũtukũ. Riboti nĩ ĩroiga atĩ biacara ici cia andũ aya irahithũkĩirwo thaa 8 cia ũtukũ, iracoka ciothe iraigwo thĩ. Andũ kũratuĩka marakinyaga biacara-inĩ ciao rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa tayari cirarĩkĩtie kũigwo thĩ, maũndũ gũkũ makoneka nĩ marathũkĩte. Ahũri a biacara aingĩ maroiga gũtirĩ ũndũ mangĩrahotire gwĩka tondũ maũndũ maya marekagwo marũgamĩrĩirwo nĩ kĩhĩri gĩa borithi. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrahanyũkĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ngathĩti ĩno rĩga ĩgĩthiĩ ĩrakorire ahũri a biacara aingĩ mena maithori na matarania magĩthurania tũindo twao ihũmba-inĩ cia ũmomoku wa mabati. Koguo aya nĩ maroigaga indo ciao irarĩ o thĩinĩ, marageragia kuona nĩ kĩĩ mũndũ angĩhota gũthara. Aingĩ nĩ maroigaga atĩ ona gũtirarĩ notithi ĩrĩ kĩene marahetwo, na angĩ nĩ mararagia mena maithori makarigwo nĩ kũ megũthiĩ. Maũndũ nĩ makoretwo me maritũ bũrũri-inĩ. Haha nĩ harĩa mũndũ arahanyũkaga agakĩonera ũboco wake oro mũthenya. Rĩu aingĩ nĩ maroigaga nĩ mona nduma tondũ matiũĩ megũcoka kũrora nako kũngĩ. He mũtumia ũretwo Mercy Mwari, ũyũ nĩ mwendia wa nyeni na mboga, nĩ aroigaga ahoreirwo biacara yake ya mĩaka 30, mĩaka 30 atũire arereire ciana ciake handũ haha, no mũthenya ũmwe arahithũkĩrwo maũndũ mothe akarigwo nĩ eke atĩa tondũ maũndũ mothe maracokire kũrĩra thĩ. Nĩ aroigaga atĩ Roysambu gũtirĩ thoko, ko nĩ kũrĩ thoko nĩkuo angĩtwaraga nyeni na mboga ciake, no rĩu aroigaga gũtirĩ thoko marĩ makĩrwo, koguo na mationetio handũ hangĩ harĩa mangĩrwo nĩ mekũrutĩra biacara yao. Ũngĩ nake aretwo Ũgema, endagia spare parts cia nduthi, aroiga nĩ thimũ arahũrĩirwo arerwo biacara yake tayarĩ ĩrĩ thĩ, agĩkinya arakorire maũndũ mothe nĩ marĩkĩte. Ũngĩ nake nĩ aroiga arendagia nguo na no arendagia iratũ, na akoiga stoko yake yothe ĩrarĩ oro thĩinĩ, koguo nyũmba yake ĩramomorirwo ĩna nguo na iratũ ciake, na aracoka akoiga atĩ akĩhanyũka handũ haha indo ciothe ciake nĩ irarĩkĩtie kũiywo. Riboti nĩ ĩroiga atĩ ahũri aya othe a biacara nĩ marahetwo notithi ya thikũ 7 nĩ thirikari, no aingĩ nĩ maroigaga ona thikũ 7 itirarĩ njiganu tondũ werwo thikũ 7 ndũkanaroke kiumia gĩũkĩte ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Aingĩ nĩ makĩrĩ na kĩng'ũrĩko na aingĩ mena maithori nĩ kũrigwo mekũrora nako. Rĩu mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ kĩgĩna kĩrĩa President William Ruto aragweta atĩ nĩ kĩgĩna kĩnene kĩa infrastructure. Mũng'ethanĩro nĩ ũraiga ici nĩ mbeca irahithanio, atĩ President William Ruto arahithania mbeca ici nĩgetha agagĩkorwo na kĩgĩna kĩnene gĩa gwĩka campaign ya mwaka wa 2027. Mũng'ethanĩro arĩa macenjetie rĩtwa rĩu mareita United Alternative Government nĩ maroiga atĩ Minister wa mbeca John Mbadi nĩ wega etwo nĩ mbunge rĩngĩ atarĩrie, tondũ nĩ akiumbũrĩte nĩ ahenetie mũingĩ ũhoro ũyũ wothe wĩgiĩ ũgathĩkania wa kĩgĩna gĩkĩ. No mũno mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ ĩno ĩretwo National Infrastructure Fund nĩ mũbango wa President William Ruto wa kwambĩrĩria kĩgĩna nja wa mũtaratara wa ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩgetha mbeca ici ikahũthĩka ũru mahinda-inĩ ma kambeini. Na mũng'ethanĩro ũkoiga mũbango ũyũ wa infrastructure, kana mĩbango ya infrastructure ndĩremete nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ti mbeca gũtakoretwo kwĩ nacio, nĩ ũngania wa kana nĩ ungumania ũkoretwo wĩ mũnene, na mbeca iria ciothe cionganio cia gũrorio mĩbango-inĩ ta ĩno igacoka gũtuĩka nĩ ciaiywo, na ningĩ ona mĩbango ĩgakorwo ĩtakinyanĩire. Na makoiga kĩgĩna gĩkĩ kĩerũ kĩrerwo nĩ gĩthĩna na gĩthoitho kĩerũ gĩbangĩtwo. Kĩgĩna gĩkĩ kũratuĩka kĩrenda gĩthondekwo na gĩgũcoka kũgathĩkanio ũrĩa mbeca itarĩhotaga gũthũrimwo nĩ mbunge, na atĩ ona Auditor General ndarĩhotaga gũthũrima mĩhũthĩrĩre ya mbeca ici. Maroiga haha nĩho mbeca cia mũingĩ irĩcoka gũtuĩka nĩ ciahimbitĩrwo, tondũ ici nĩ mbeca irenda gũikio harĩa mũingĩ ũtangĩhota kuona mahũthĩro ma mbeca ici, na mbeca ici magacoka makoiga atĩ nĩ mbeca cia kũhũthĩka hĩndĩ ya campaign. Ihinda-inĩ o rĩu James Orengo nĩ oigĩte President William Ruto aramwĩtire dictator, na agacoka akaruta mũkana oro rĩngĩ na akoiga kĩama kĩa ODM gwĩtĩkĩra kũmerio nĩ kĩama kĩa UDA ũcio no ũndũ ũmwe na kũrina kĩama kĩa ODM. Tayari ambunge a kĩama kĩa ODM nĩ mahete kĩama gĩkĩ rũtha rwa gwetha kũingĩra, kana gwetha ũrĩa mangĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA nĩgetha atĩ mathiĩ me erĩ hamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mwĩhoko nĩ atĩ no magĩkorwo magĩthondeka thirikari me hamwe. Orengo aroiga we ũndũ ta ũyũ ndangĩwĩiyũkia oro na hanini, na akoiga haha nĩho andũ aingĩ megũgĩkorwo makĩhutatĩra kĩama kĩa ODM, atĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ mũno na mũrũgamo ũrĩa ũtũire wĩ wa kĩndũire wa kĩama kĩa ODM. Aroiga Kĩrĩa kĩama kĩa UDA gĩkaga kana maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ thirikari maya nĩ maũndũ maraihanĩrĩirie mũno na wĩtĩkio biũ wa kĩama kĩa ODM. Ona nĩ arakinyĩte handũ akoiga atĩ ODM ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria na kũhĩmbĩria President William Ruto, ĩno ti ODM ĩrĩa yabangĩtwo nĩ Raila, ĩno ti ODM ĩrĩa Raila anyitĩrĩire mĩaka 20. Aroiga ODM maũndũ marĩa ĩtĩkĩtie matingĩũka kũingĩrana na maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ thirikari ya President William Ruto. Ndeto ĩyo yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩũka ta ngũrĩkĩrĩria ngwĩciria no ho rĩ harĩ na ng'ano ta igĩrĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie ngathĩti ĩno ya The Standard. Andũ arĩa moire ngombo cia hasra, andũ a kũratuĩka nĩ maregete kũrĩha ngombo cia makĩria ma ciringi birioni 12.5. Icio nĩ ngombo andũ makombire, no andũ aya matirĩ marĩha. Henry Tanui akĩaria ndeto ici mbere ya kamĩtĩ ya bunge nĩ aroigĩte atĩ Hustler Fund ĩkombanĩire ciringi birioni 83, no harĩ mbeca icio kũratuĩka ciringi birioni 71 nocio irĩhĩkĩte. Nĩkĩo kũratuĩka makĩria ma ciringi birioni 12 nĩ ciakombirwo nĩ andũ, no andũ matirĩ macirĩha. Nĩkĩo kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya Special Funds ya bunge ĩroigĩte marĩtwa ma andũ arĩa othe matarĩhĩte maneanwo nĩgetha kũmenyeke wega nĩ arĩkũ aya makombete mbeca na matirĩ macirĩha. Njĩtĩkĩria tũrĩkie ngathĩti ĩno ya The Standard na kũrora maũndũ ta ũrĩa mahana nja wa bũrũri wa Kenya, tũgĩthiĩ kũrĩa gĩcigo kĩa Middle East. Rĩu bũrũri wa Isiraeli nĩ ũrutĩire andũ othe mũhuro wa kũrĩa Beirut, nĩ marutĩirwo mũkana, makerwo mathame kana macemanie na gĩkuũ. Na kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka nĩ gĩtũmĩte andũ mamake na andũ makambĩrĩria gwĩthara mena kĩeha na kĩmako, tondũ nĩ moĩ Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa moiga kĩũndũ ta gĩkĩ mambaga kuga ũguo mbere ya gũka na mbara nditũ mũno. Isiraeli nĩ kũratuĩka nĩ matũmĩte jeshi yao nginya kũrĩa Lebanon thĩinĩ, na matũmĩte jeshi gũkorwo ĩgethana na itoi iria ciĩtagwo cia Hezbollah. Ici nĩ iria ciambĩrĩirie kũmaikĩria bomu, nao maramaikagĩria bomu makĩũrĩria tharĩko iria ikoretwo igĩtabanio nĩ Isiraeli thĩinĩ wa bũrũri wa Iran. Isiraeli kũratuĩka ĩtanarũa mbara maita kana ĩrarũa mbara maita merĩ rĩu. Ũririkane jeshi ya thĩ nyũmũ ĩ kũrĩa mwena wa Lebanon, o rĩrĩa jeshi nayo ya rĩera-inĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. No marathiĩ na mbere na gũikia bomu kũrĩa Iran, na no marathiĩ na mbere na gũtũma ndege iria irathiĩ na mbere na gũtabania tharĩko. Koguo Isiraeli mahingũrĩte rĩu mbara mĩena ĩrĩ, jeshi ya thĩ nyũmũ ĩgatũmwo kũrĩa Lebanon, yao ya rĩera-inĩ no ĩrathiĩ na mbere na tharĩko bũrũri-inĩ wa Iran. Iran yahũrwo nayo no ĩrathire na mbere na kũhũra mabũrũri marĩa mangĩ ma gĩcigo gĩkĩ kĩa Gulf. Mũthenya wa ira, Iran nĩ maraikĩtie bomu nginya kũrĩa Qatar, na maracoka maraĩmbũkia bomu ingĩ nginya kũrĩa Bahrain. Kũrĩa nakuo maĩ-inĩ, meri ya Iran nĩ ĩragũthirwo nĩ jeshi ya Amerika hakuhĩ na gĩcũa-inĩ gĩa Sri Lanka, na meri ĩyo ĩracoka kũrekererio ĩtoberere. Koguo maramĩgũthire na maracoka maramĩrorera nginya ĩratoberera. Hezbollah aya matũmanĩirwo kũrĩa mathiĩte gũcario nĩ Isiraeli, kũratuĩka maheagwo hinya na makaheo matharaita nĩ bũrũri wa Iran. Na hĩndĩ ĩrĩa maiguire mũtongoria mũkaru wa Iran wĩtagwo Ayatollah Ali Khamenei atĩ nĩ oragwo, nĩ maikĩtie roketi nginya Isiraeli. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte Isiraeli nayo ĩmokĩrĩre mũno. Isiraeli yambire kũmahũra na missiles, no rĩu nĩ matũmĩte jeshi ya thĩ nyũmũ nginya o kũrĩa mwena wa Lebanon. Nĩkĩo merĩte andũ mo othe moime icagi-inĩ mũhuro wa Beirut, na makoiga gũkũ nĩ gũgũgĩkorwo na operation nene ya kĩjeshi. O toguo ndoiga, Isiraeli nĩ marutaga mĩkana ta ĩno mbere ya kwambĩka mbara ndũrũ, na nĩkĩo kũroneka nĩ mabangĩte mbara njakanu kũrĩa Lebanon. Nĩkĩo merĩte andũ mathame, andũ mathamĩte ona matekũhota gũkua kĩndũ, tondũ ona matihetwo kahinda atĩ ga mũndũ gwĩbangania. Mbara ĩno nĩ ĩroneka nĩ ĩkũneneha ũru mũno. Reke ngwĩre nĩkĩ. Bũrũri wa Azerbaijan nĩ ũroiga atĩ no wĩingĩrĩre mbara ĩno nĩ ũndũ wa drone gũkorwo nĩ ĩraikĩtio kĩharo-inĩ kĩa ndege, na maroiga atĩ drone ĩno ĩraikĩtio nĩ bũrũri wa Iran. President wa Azerbaijan aroigire Iran nĩ itoi, na akoiga angĩgĩkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na mĩtugo ĩyo, ahota onake gũkorwo akĩingĩrĩra mbara ĩno. Australia nayo kũratuĩka nĩ ĩtũmĩte ndege igĩrĩ cia kĩjeshi, nake Prime Minister wa Canada onake agacoka akoiga no maingĩrĩre mbara ĩno mangĩona he gĩtũmi gĩa kũingĩrĩra mbara ĩno. Bũrũri wa Iran nĩ ũrageretie kũgũtha bũrũri wa Turkey, na haha nĩho thĩna mũnene ũrĩ. Ũririkane Turkey nĩ mũmemba wa ngwatanĩro ya kĩjeshi ĩrĩa ĩtagwo ya NATO. Missile ĩno ya gũthiĩ nginya kũrĩa Turkey nĩ ĩracokire gũcuhũrĩrwo rĩera-inĩ igũrũ nĩ jeshi cia NATO. Na ũririkane mangĩhutia Turkey mangĩgĩkorwo magucĩtie mũngano wothe wa NATO mbara-inĩ, na kĩũndũ gĩkĩ no gĩcoke kwĩhĩrĩria mbara. Ngwĩciria Iran nĩguo marenda mbara ĩno ĩhĩrĩrie na mabũrũri mothe makorwo makĩrũa. Na nginyagia rĩu andũ makĩria ma 1500 nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Iran, no namba ĩno ũririkane ndĩngĩhota kũmenyeka wega. Iran thaa ici ũguo ĩ nduma-inĩ, gũtiramenyeka wega ũrĩa gũikarĩte tondũ gũtirĩ na internet. Internet yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũhorio nĩ ũndũ wa mbara hihi, na maũndũ maingĩ matiramenyeka wega. No ũrĩa kũĩkaine thaa ici ũguo nĩ atĩ Iran nĩ ĩhũrĩtwo na njĩra nene mũno, magũthĩtwo magũtha makĩria ma 2000. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirie ũkũria mũnene harĩ ũrĩmi. Thirikari nĩ ĩheanĩte njui cia kienyeji kũrĩ mĩciĩ 100,000. Oho ĩkaheana indo cia ũrĩmi, fertilizers, mbembe cia kũhanda, mboco na mĩtĩ ya makorobia, ũheani wa tũkũrwe kũrĩ mĩciĩ 440 Kiambu, ũheani wa thamaki 166,000 kũrĩ arĩmi na ũheani wa mbegũ cia ng'ombe cia AI cia bei bacĩrĩre. ERP nĩ ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu Kameme kau ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tũgacoka o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ndĩ nayo. Nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩtanarika ngathĩti-inĩ ĩno. No wega ngũririkanie thoko ĩno tũmĩtaga Soko Faster, nĩ thoko ya mwanya. Thoko ĩno waingĩra ũgũcaria wone nĩkĩ kĩragũkenia, kĩrĩa ũngĩenda kũgũra. Kwĩna matangi ma maĩ, kwĩna maũndũ maingĩ, thimũ, TVs, kwĩna nginya nduthi, macini na mbombo cia maĩ, nginya kwĩna gĩtanda angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra gĩtanda na bei yaku. Ũcoke kĩrĩa gĩa gũkenia uge ũgũkĩgũra mbeca cigana, ona ũkerwo ũgwete bei ya thĩ biũ. Na nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *255#. O rĩngĩ, nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ hihinya *255#. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu budget ya State House mwaka ũyũ wa kĩmbeca nĩ yongererekete na double nginyagia hakuhĩ ciringi bilioni 17, tondũ nĩ ciringi bilioni 13.9, tondũ mbeca cia mbere ciathirire na gwĩcoka kũhũthĩrwo mbeca ingĩ, na mbeca ici cia kuongererwo ikoneka ciahũthĩkire ona mbunge ĩtahĩtũkĩtie. Maya mothe nĩ maũndũ monekanĩte thĩinĩ wa supplementary budget ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca, kũrĩa kũroneka atĩ budget ya State House nĩ kuongerereka yongererekeire na makĩria ma ciringi bilioni 8.4. Rĩu nĩ kũroneka State House ya Kenya gĩkĩ nĩ gĩatuĩkire gĩtanukĩro kĩa mbeca. Gũtirĩ kũndũ kũrahũthĩrwo mbeca bũrũri-inĩ ũyũ ta kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Gũkũ mbeca gũkoneka irarĩo tau tau, mbeca ikarĩo igathira ikagĩrwo ingĩ, na nĩkĩo ũraigua atĩ budget ya State House yongererekete na makĩria ma double. Nĩkĩo mbeca cia mbere ciathira ciacokire kũhũrwo double, tondũ mbeca nĩ ciaheanĩtwo no mbeca icio igĩcoka kũhũthĩka gũkĩgĩrwo mbeca ingĩ. No tarora haha, na haha nĩho ũkũmakĩra. State House ya Kenya rĩu ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra mathingira ma iregi ma mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũhiano, thingira wa iregi White House kũrĩa America, gũkũ mwaka mũgima marahũthĩra ciringi bilioni 10, ithuĩ tũhimbĩtĩte ciringi bilioni 17. Thingira wa iregi wa Germany mwaka mũgima marahũthĩra ciringi bilioni 7, ithuĩ tũrahũthĩra bilioni 17. Portugal, bũrũri mũtongu mũno gũtũkĩra na maita maingĩ, o marahũthĩra ciringi bilioni 2.6 mwaka mũgima, ithuĩ icio nĩ mbeca nyinyi mũno, mbeca icio nĩ ta cia mĩeri 2, ithuĩ tũrahũthĩra ciringi bilioni 17. Andũ arĩa tũkuhanĩrĩirie kũhũthĩra mbeca nĩ bũrũri wa Faranja, aya marahũthĩra ciringi bilioni 17, ithuĩ ona ithuĩ tũkahũthĩra ciringi bilioni 17 ta Faranja. Tũrahũthĩra mbeca kuonia mũfaranja gũtirĩ ũndũ atũkĩrĩte naguo, tũkonia mũfaranja ona ithuĩ nĩ tũkĩũĩ kũhũthĩra mbeca. Nĩ tume rũraya tũke Afrika. Mabũrũri marĩa mamwe mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na mathingira mao ma iregi nĩ ta bũrũri wa Nigeria, bũrũri wa South Africa, bũrũri wa Algeria, na hihi ona tũrore maũndũ arĩa magĩkoretwo mahana bũrũri-inĩ wa TZ. No tareke tũrore mahũthagĩra mbeca cigana. Nigeria, State House yao mwaka mũgima marahũthĩra ciringi bilioni 3.1. Icio nĩ mbeca nini mũno kũrĩ ithuĩ, ithuĩ tũrahimbita ciringi bilioni 17. South Africa, bũrũri mũtongu makĩria ma bũrũri wa Kenya, marahũthĩra ciringi bilioni 7.8, ithuĩ icio nĩ mbeca nini mũno, tũrahũthĩra ciringi bilioni 17. Algeria marahũthĩra ciringi bilioni 8.9, icio harĩ ithuĩ ti kĩndũ, ithuĩ tũrenda gwakania na kũhurunja ciringi bilioni 17. Ona TZ tũrorete marahũthĩra ciringi bilioni 1 tu, 1.7 billion. Icio mbeca cia TZ icio marahũthĩra na mwaka ũmwe, ithuĩ no tũhũthĩrire na mweri ũmwe. Na gũkoneka State House ya Kenya nĩyo ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno, na no tuge thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ thingira wa iregi ũrahũthĩra mbeca nyingĩ ta thingira wa iregi wa bũrũri wa Kenya. Angĩgĩkorwo tũrahũthĩra mbeca nyingĩ nginya gũkĩra White House ya America, aya makoragwo makĩrũmbũiya maũndũ ma thĩ yothe. White House nĩkuo maũndũ marabangĩrwo ma mbara ici cia Iran, tũraria ũhoro wacio, maũndũ maingĩ marĩa makoragwo magĩbangĩrwo thingira-inĩ wa iregi wa America, no tũrahũthĩra mbeca nyingĩ kũmakĩra, na tũkahũthĩra mbeca nyingĩ hakuhĩ double ya iria ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo kũrĩa White House. Mbeca nĩ ihũthĩkĩte thingira-inĩ wa iregi wa bũrũri wa Kenya, na ngathĩti ĩno ĩraiga mbeca ihũthĩkĩte na gĩkĩro Iterega kũhũthĩka, ona ndigwĩciria twanahũthĩra mbeca na thingira wa iregi ta ũrĩa mbeca irahũthĩka kĩhinda-inĩ gĩkĩ, na kũratuĩka mbeca ici ikoretwo ikĩhũthĩrwo nginya mbunge ĩtahĩtũkĩtie. Ũcio ti ũndũ mũnene guo. Ũririkane thirikari no ĩhũthĩre mbeca hĩndĩ ya emergency, ĩcoke yethe rũtha rwa mbunge baadaye. No thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ tũtiraria ũhoro wa emergencies, tũtiraria ũhoro wa maũndũ ma hinahi, tũtiraria ũhoro wa mĩtino, tũtiraria ũhoro wa mĩiyũro, tũraria ũhoro wa mahũthĩro mataramenyeka wega ma kĩmbeca kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ndeto ici imenyekete tondu minister wa kĩgĩna wĩtagwo John Mbadi rĩu nĩ hĩndĩ arahanyũkĩte gwetha rũtha rwa mbunge. Gũkoneka mbere State House yambire gwĩtia ciringi 2 birioni, metia 2 birioni ici moigaga atĩ nĩ cia kũrũmbũiya kĩrĩa gĩtagwo other operating expenses. Gũtirĩ haha ũndũ ũragwetwo wa emergencies, ciaragwo atĩ nĩ mbeca cia mahũthĩro mangĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ September 8, mbunge kũratuĩka yahete State House hĩndĩ ya budget mahetwo ciringi 8.6 birioni. Icio nĩ mbeca iria ciagaĩtwo kũhũthĩka kũrĩa State House, iria ciagaĩtwo hĩndĩ ya budget. Icio mbeca ciokire ciakanĩtio haraka haraka, igĩthiĩ na gũkĩgĩrwo mbeca ingĩ. Gwĩkinya February, mbeca kũratuĩka nĩ ciacokeretwo maita maingĩ. Mbeca ici ikaringa ciringi hakuhĩ 17 birioni. Mbeca twacokerete tũgacokera, ikaneanwo, ikahũthĩka, igacokerwo, nginya igakinya rĩu haha tũraria ũhoro wacio hakuhĩ ciringi 17 birioni. No ona tũrora kĩũndũ gĩkĩ, September mwaka mũthiru State House nĩ macokerete ciringi 4.5 birioni thutha wa kũnina mbeca iria ciothe mahetwo. Nĩ waigua nĩ mahetwo mbeca thĩinĩ wa budget, no tũgĩkinya mweri wa September last year nĩ macokerete ciringi 4.5 birioni. Kĩũndũ kĩrĩa gĩa kũmakania nĩkĩo gĩkĩ: September nĩ kuga mĩeri 3 ndĩathirĩte kuma maheo mbeca, tondũ mwaka wa gĩthirikari wambagĩrĩria mweri-inĩ wa July. Ũguo birioni iria ciothe ndoiga mahetwo makĩria ma 8 birioni ũcio nĩ mahũthĩrĩte na mĩeri 3, na magacoka magacokera 4.5 birioni thutha wa mĩeri 3. Koguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe. Ona icio ciathira, tondũ nĩ ciathirire, nĩ macokire gũcokera mbeca ingĩ. Koguo nĩ mbeca igoka, igetio, ikahũthĩrwo, igathira, ikagĩrwo ingĩ, ikahũthĩrwo, igathira. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. State House mbeca ikĩhũthĩrwo na kũgwatio na njĩra ta ĩyo. Arwaru a cancer thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta National Hospital no gũkaya marakaya, tondũ kahinda-inĩ ka mĩeri 2 Kenyatta National Hospital gũtikoretwo na macini ya radiotherapy ĩrĩa ĩtagwo ya linear machine, tondũ macini ĩno kũratuĩka nĩ yathũkire. Macini yathũkire mĩeri 2 mĩthiru, na Kenyatta National Hospital matirĩ mona bata wa gũthondekithia macini ĩno, na gwacoka gũtuĩka atĩ gũtirĩ na mbeca. Arwaru a cancer gũkũ thibitarĩ-inĩ ĩno wa Kenyatta, nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya, gũtirĩ ũteithio makoretwo makiona. Na kawaida andũ 100 arĩa makoragwo na ndwari ya cancer nĩo marigitagĩrwo Kenyatta National Hospital oro mũthenya, no rĩu kũratuĩka nĩ ta andũ 50 tu marahota gũtangĩkĩrwo, tondũ gũcoketwo macini ya tene ĩrĩa ĩtagwo ya cobalt machine. Arwaru aingĩ kũratuĩka rĩu marathiĩ Kenyatta National Hospital matindĩkĩtwo nĩ mũrimũ wa cancer, magacokithio tondũ macini ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmateithia, macini ĩyo nĩ yathũkire kahinda-inĩ ka mĩeri 2 na ĩikarĩte oro ũguo ĩtegũthondekithio. Arĩa mena mbeca nĩ marahota gũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ gwa kũrĩhio, no mũthĩni wa kawaida ũrĩa ũtarĩ na mbeca aracoka na cancer yake oro mũciĩ, agĩeterere one kana Kenyatta macini nĩ kwagĩra, kana hihi agĩthinĩkanio nĩ ndwari yake agĩkue. Nĩ kũrĩ arwaru matũire mathiaga Kenyatta, ta mũrwaru ũretwo Margaret Akinyi, oimaga kũrĩa Kawangware. Athiaga Kenyatta oro kiumia oro kiumia, agakora gũtirĩ ũteithio, na athiaga tondũ ndarĩ na mbeca cia gwetha ũteithio thibitarĩ ĩngĩ. Gũti mũndũ wĩna mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ private, ona kana thibitarĩ ĩngĩ ya gĩthirikari. Nĩkĩo oro mũthenya athiaga Kenyatta na mwĩhoko, agacoka hwainĩ na maithori, erĩtwo atĩ macini ĩno nĩ ĩgũthondekwo thutha wa thikũ cigana ũna. Koguo athiaga kũrora kana nĩma macini nĩ yathondekirwo, agakora ndĩrĩ yathondekwo. Cancer rĩu yake no ĩramũtindĩka mĩeri 2 atũire etereire ũteithio kũngĩ nakuo. Rĩu arimũ nĩ maroiga mahota gũthiĩ mũgomo, tondũ atĩ no mathĩna menamo thĩinĩ wa ũtungata wa SHA. Arimũ matininĩte mĩeri 3 kuma mekĩrwo thĩinĩ wa ũtungata wa SHA, no rĩu nĩ maroiga makorete gĩtango, makorete thĩna mũtheri. Maroiga atĩ nginya amwe nĩ makoretwo makĩhingĩrio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills, angĩ nĩ gũkua makuĩte, mĩĩrĩ ĩgacoka kũregwo nayo nĩ mathibitarĩ tondũ matirĩte bills, ona angĩ gũcoka gũcokithio mathiĩ thibitarĩ magacokorokithio, tondũ SHA nĩ ĩramenyeka atĩ ndĩkoretwo ĩkĩrĩha mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Arimũ maroiga mahota gũkorwo makĩiga mĩro thĩ, maroiga rĩu nĩ mambĩrĩirie gwĩkithia harambĩ. Tũkinyie hau. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Na ngĩũka no ngũthiĩ.